Mũigana wa ciana 2500 iria cirĩ na mũrimũ wa cukari nĩcio cikoretwo cikĩamũkĩra ũrigiti ceceni-inĩ 9 cia DMIC guothe bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene o hamwe na thirikari cia kaunti. Together with the Ministry of Health and the county governments, we are trying to collect data on all the young people in the other hospitals that are in the counties, and this will help in knowing how we help these young people, how many we have in number in the whole country, what amount of insulin is required. Ciana icio iria cirĩ thukuru-inĩ cia day na boarding ciamũkagĩra mathomo makonainie na mĩrĩre mĩega o hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia gwĩtheca mũthemba wa insulin. Tabarĩra ĩmwe ya icio arĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena wa Naikuru ĩgĩkuruhania anyiti itemi matiganĩte. Is something tough to have a child with a non-communicable disease, a child with diabetes. It is possible to give these children, to support them better, and also to help them do the things that will help them to manage their sugars. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩbũrũri wa rũhonge rwa DMIC Eva Muchemi augĩte atĩ mwena wa Naikuru makuruhanĩtie aciari 48 na ciana mũigana o ta ũcio, kũrĩa ciana icio thutha wa gũkĩra tene ciheagwo irio cia kĩroko makĩria mũthemba wa mboga, cigetheca ndawa ya insulin na kũrika mathomo-inĩ na thutha mũtheri gũthaka. Nĩ atarĩirie atĩ nĩguo ciana iria cirĩ na mũrimũ wa cukari cikũre oro wega, he bata mũciari kũrũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ makĩria mũno mĩrĩre. Lucy Kagũre nĩ ũmwe wa mũciari ũrĩ na mwana mũrwaru mũrimũ wa cukari. I would also encourage them that are having children who are suffering from diabetes at really to visit the hospital or the that is near them. And mostly, if I would request, you may visit the PGH. Right now is level 5, that you can get the facilities which are given. It's like free of charge. Ciana iria cirĩ na mũrimũ ũcio onacio nĩ igũmagĩrwo nĩ moritũ mũtũrĩre-inĩ, mamwe mamo arĩ kũremwo gwĩthema kũrĩa irio cirĩ na cukari ta ũrĩa arĩ hũthĩra ya ciana nyingĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru na Nyandarua ciana ta icio ciamũkagĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Nakuru level 5 kũrĩa ceceni ya DMIC ĩrega kũhingũrwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩyo Gladys Chesire akiuga atĩ kwanjĩrĩrio kwayo kũrĩ na umithio mũnene makĩria kũrĩ ciana 166 iria cirigitagwo tũhũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Naikuru, njĩtagwo Simon Ngure.